NIBS Technical College mwena wa Thika Road aya ngakiona ni arutwo na family na arata muno makiri hiya matekota gukorwo magigikinyia kuria mucii wa Gatanga kana mwena wa Gatanga kuria arakihurukio na ici ni hindi marona mwiri wa mundu gwitwo Liz Wanyoike uria ukirikitie kuhuruka na muthi ni thabari yake ya muthia tukimuhe gitio giake kia muthia kugwo thaici tukwira mwena wa NIBS Technical College na ni akiona ni andu aingi muno makiria tondu Liz ona ndiwe tungiaria ciake atia tondu ni arahutitie andu aingi muno makiria rikana na NIBS Technical College na Liz Wanyoike Preparatory College Preparatory School kogwo ni andu aingi muno ahutitie na njira imwe na ingi aciari arutwo arutani ona ithuĩ nyũmba cia mohoro na ona atongoria thĩinĩ wa bũrũri na muno makiria ni njũĩ nginya andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie muno makiria family yake na andũ arĩa maramwihihi na njĩra ya hakuhĩ muno makiria kogwo ni turacakaya gutigwo ni mundu tungita ngatha mundu urethikite muoyo mundu ngita very selfless na ni lessons nyingi muno kana ni maundu maingi muno tungifundithia kuma na kuri muturire wa mundu gwitwo Liz Wanyoike kugwo muthenya wa mothe niguo thabari yake ya muthia kugwo tugakiuga ahuruke thayo mwathani amuhe kihuruko kiega na ona andu aria hihi arakihutitie na njira imwe kana ingi na hiera yakinyitagirira mahote gukorwo magikigia na kumiriria na gukihorera na tugagithie na mbere guku thiini wa Kameme TV o togo gwikuhutiirie twina Florence Wanyeki Kanyeki Kanyeki ni murutani na ti murutani wa kawaida ni murutani specialized agarutira agethomera kurora kana guthomithia ciana condition iyo kana ni wathe wa guthoma kwandika na gutaukwo tondu tutanyaga hi wagia mwana wa mutwara cukuru ni eguthoma na nyitata ciana iria ingi mwarimu athomithia ni ekunyitata ciana iria ingi no ugakora hihi pace yake kana uria aranyita maundu ni njira ya kahora ni rari muhini guthoma kana gutaukwo ona kwandika kogwo hakinya ni mathomo hihi ni arathie na thutha hanina nikio tukirida Liz Florence nigetha agitutaririe wega uhoro wa dyslexia no uria agithomithagia karibu sana we mwega ni ndi mwega karibu sana asante sana kino kuhana atia kino ni uthiru na ni kwega ni hakwira kino ciothe ciekire etagote waiyakiwe niguo na ni kwega niguo babe guhe kanya gaka witamburithie thiini wa kamera no muroranite wire mwiroreri uria wetagwo na uria wikaga niguo thengio muno ni kuhe kamwanya gaka ni njitagwo Florence wa Kanyeki na ndi mwarimu wa dyslexia thomithagia ciana iria cina mathina wa mathomo karibu sana kwanyu ndiko Florence ni njerirwo uthiru ngathomera cukuru wa Kabete High School ngacoka njikite human resource na ngeka business management ngicoka ngiambia cukuru witagwo St John's Bright Hope ndina 21 years ukianjia thukuru ya 21 years kiambura kwa mutire ithako niguo ngiwambiriria wari cukuru wa kawaida it was a regular school wari cukuru wa kawaida regular turathomithagia ciana ciothe no kwi mwaka wa 2016 mwana wakwa first born ni ageire na thina wa ni arwarire akigia na murimu wa tuberculosis meningitis twamutwara thibitari Kijabi agikara muno agikahona na akirikia kuhona ni losete memory especially mwena wa mathomo na ndagitari uria wari kuu connect na ndagitari ungi wari US nigetha anyoni uria guteithia mwana wakwa ambie gucoka wega mathomo-ini tondu akihona aririkanaga number 4 peke yake ari na miaka igana ndio akirwara ari na 4 years agicoka na thutha kunene muno ndake ndagitari uria nda introduce ro kuri we akini introduce kwi mwarimu wa guthomithia uria ukuhota mwana adeithia riria mwana wakwa ateithikire ri na no in the same industry ya mathomo ri akini introduce kwi college college ria rwikoretwe igithomithia ni njikite twikaga na hours twikite 100 hours twikana njikite 300 hours na ngeka
TP guko tumika teaching practice na ndio ndiramika na ciana cia guku ciakwa no but ni ongoing. Okay, no irathi no ndirathi na mbere. Kuguo we ndweci na wekorire ati ukianjiria cukuru tondu HR business then thukuru. Okay, niĩ ndarikia class 8 ni ndathĩnĩkire mũno ingĩkaingĩra high school. Okay. Tondũ ciana ingĩ cikĩingĩra February niĩ ndaingĩrire June. Okay, ni mathĩna nĩ wa mathĩna ma mbeca. Okay. Struggles cia school fees. Okay. Koguo ndaingĩra ndathomaga mweri ũmwe, mweri ũyũ ũngĩ ndĩ mũciĩ ngathoma mweri ũmwe. Nĩ njugaga thĩinĩ wa mĩaka ĩna ya high school rĩ ndathomire mĩaka 2 kana 1 na nuthu. Inyitithanĩtio na ndeka form 4 ndiekire ũrĩa ndendaga gwĩka. Okay. Koguo ngĩcoka cukuru ya adult education gũkũ St Peter's Crevas. Na ngĩka kĩgerio rĩngĩ. Okay. Ndĩ St Peter's Crevas nĩ ndeka tuition. Wathomithagia? Nĩ ndathomithagia twana twa itũra rĩu ritũ ũguo twa tuition na tũgĩũka tũingĩ mũno. Okay. Nĩ ndathiaga ngakora ndĩna ciana 20-25. Na o ngĩka tuition icio rĩ ngĩandĩkwo kũndũ ndĩ secretary wa cukuru. Okay. Ndandĩkwo ndĩ secretary wa cukuru ngĩkora niĩ nĩ ndĩratigĩrwo mawĩra maingĩ kũrĩa cukuru ĩyo na bado ndainũka no ndĩrathiĩ ngeka atĩa ngathomithia ciana ici ndĩratiuta. Ikinya handũ ũrĩa wanyandĩkĩte agĩkĩambia tũmatharaũ na mwaka ũcio wathira ngĩmwandĩkĩra message 206 ngĩmwandĩkĩra ka message ngĩmwĩra nĩ ndĩreciria kũ resign na kĩnjĩra thiĩ na Ngai andathime. Na hĩndĩ ĩno nĩguo ndeciririe kwambĩrĩria cukuru. Ndiarĩ na mbeca, ndiarĩ na kĩndũ gĩa kwambĩrĩria, no nĩ ndaririe na my brother Reverend Joseph Mugai akoragwo St Mark's Kid Pharmaco. Okay. Na ngĩaria na my mom hĩndĩ ĩyo arĩ ho, now she's late. Na ngĩmera nĩ ndenda kwambia cukuru. First ikaraga kaũndũ funny tondũ kĩndũ kĩa mbere ndũrĩ na mbeca na cukuru. Yeah. Na thukuru it takes a lot. It takes a lot. Kĩndũ ũngĩũkĩra tu o ũguo. Na tũkĩdiscuss na Mugai nĩ anjũrire ũrenda kwambĩrĩria cukuru mũthemba ũrĩkũ na ngĩmwĩra ndenda kwambia high school. Aya. Okay. Ndarĩ serious by the way. Okay. Na ngĩambĩrĩria gũcaria nyũmba na by God's grace ngĩona nyũmba ciarĩ vacant. Okay. Na ciarĩ deserted handũ hetagwo Mũthwa, Ũthĩĩrũ Mũthwa. Okay. Na ngĩthiĩ ngĩaria na mwene nyũmba icio na ndaria nake at first anjĩrire atĩrĩrĩ haha ũrenda kwambĩrĩria cukuru rĩ ndirona hehegai tondũ nĩ ha fladagi. Okay, harahaga maĩ. No tondũ ũrĩa mũhuko wahanaga rĩ niĩ ndendaga o handũ. Okay. Koguo akĩnjĩra twarĩkia kwaria ngĩmwĩra rĩu ndikĩrĩ na rent. Agĩtheka no he believed in me tondũ nĩ etĩkĩrire akĩnjĩra rĩu we partner. Oh wow. Na agĩtĩkĩra kũ renovate kũndũ kũu. Okay. Na ngĩambia cukuru. Okay. Rĩu wanjia high school? Ndambia high school. Ngĩambia form 1 na 2. 206 rĩ? 206. Arutwo kũruta? Ndambĩrĩire 207 no ndambĩrĩire advert 206. Kuo 207 hĩndĩ kwĩna post election violence mwaka ũcio. But funny enough gũgĩkinya ndambĩrĩria advertisement December nĩ ndathiaga ngĩkĩraga ma posters macio kĩrĩa na mũtu na kĩbara na my brother na sister ũngĩ wakwa mũnini. But by God's grace nĩ ndahotire gwĩka atĩa ngĩkinya February ndarĩ na ciana 8. What? No rĩu ndarĩhagia 650 per month. Okay. Kuo na tamu ina mĩeri igana ĩtatũ karera mathabu mau no yarĩ ndĩ kuo nĩ cost nĩ cia gũthoma na kũrĩa arimũ harutaga ku. Arimũ rĩ twekire interview na Mugai witũ. Tũgĩka interviews na arimũ magĩũka marĩ qualified no niĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ndĩrathiĩ college so I employed degree kĩrĩa andũ mena degree no niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrathoma. If kujiamini was a person. I've seen the grace of God. Ngĩnina mĩaka 3 I think nĩ ndakinyĩtie ciana 300. We were doing very well. High school. Okay. I don't know how Parents Magazine mamenyire magĩũka. So my story was in Parents Magazine 209. Where? As Hero of the Month. Nayo Standard nĩ manjĩkĩte she's got it. Rĩu cukuru ĩgĩũka wega nginya tũkĩambia ona nginya mũtũrĩre wa mũciĩ ũkĩambia kũhana ta ũracenjia maũndũ magĩũka magĩrĩte. No 2012
landlord nĩ ambĩrĩirie kuongerera rent muno nake mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ handũ ha rent rĩ kotangĩũka gũkũ cukuru gũkũ mũciĩ wĩige cukuru ĩno gũkũ mami nĩ a single mom koguo ikaraga kũrĩa gwake mũciĩ kũrĩa aciarĩtwo ahetwo mũciĩ kũrĩa ahetwo nĩ baba wao na ngĩrehe cukuru kũu ndamĩrehe no nayo kana ciana uma mũndũ ũtaroĩkaine nĩ woka na woka na ciana kahũva ndirikanaga ngiuma hĩndĩ ĩyo ndakoraga ndaumaga bara igua ngaigua you feel nice ndarora kuma haha kĩandororete nginya handũ he karĩmo ũguo nĩ ciana ciaku tu makĩinũka but nĩ kwagĩire na conflict between me na my uncle maũndũ ma mũciĩ na magĩcina cukuru yakwa macina cukuru yakwa we went down magĩcina na ikĩhana ũkĩamba igĩthira ndiathirire macina rĩ aciari no manitrustire magĩcokia ciana but after 2 months mokire makĩrehe andũ makiuga nĩ njakĩte mwena wa Kaburi my uncle ndĩmwendete gwakorirwo rĩu barũgagĩra rũgiri-inĩ andũ mena mabanga angĩ mena tarimbo angĩ mena kĩ atĩ nĩ njakĩte mwena wa Kaburi koguo again ngĩthiĩ thĩ ndĩna rũni rwa Equity aciari nĩ mambia gwĩtigĩra koguo gũkĩgĩa na from 300 ngĩdrop nginya 40 na ya 40 matigirwo rĩ nĩ ciana iria mũndũ rĩu rĩ atigwo tondũ ndangĩhota kũrĩha rĩu iria twa sponsaga mostly tondũ no ũra sponsor gacagaca-inĩ ĩyo ona mũthĩ ũyũ kuma ngĩambĩrĩria we have been sponsoring quite a number of students rĩu nĩ ambire gĩthiĩ thĩ na ngĩona ndigũikara hau rĩngĩ ngĩona ndikũikara rĩu gũkũ mami anjĩrĩte njake ngĩris just next ngĩkombora kwa ũthĩrũ wĩtagwo kwa mbari ya Karĩcũ kana kwa Karĩcũ wa maĩ na ndama approach matiaregire actually they have been the best makoretwo marĩ andũ a kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa na kũu nĩkuo ndambĩrĩirie ndahania ta ndĩrambĩrĩria rĩngĩ covid nayo ĩroka koguo tũkoretwo twĩna ka instability kau but in the process hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ high school rĩu hĩndĩ no mwana aroka kũrwara rĩ ndarĩkia gwĩka trainings icio mwarimũ ũrĩa ndatũmirwo kũrĩ we nĩ andũmire gwĩ college na ngĩambia gwĩka classes sikĩambia rĩu kũni benefit ngĩambia gwĩka tuition outside ya cukuru koguo tuition iria ndekaga rĩ aciari makĩenda kũrehe ciana so that's how I started the primary the primary session wow Kenyambe nguhe mahua maku tondu iyo ti thabarĩ hũthũ tikoretwo wega thabarĩ kahũthũ na mũndũ wĩna ngoro ya arutwo to nĩririkanaga tarĩu tũgĩtwarwo nginya thukuru tũtiũĩ kwĩmiria ndũrĩ ũndũ ũĩ gũthomithia njugaga it's a calling he maũndũ marĩa mangĩ mothe tuga kũhunjia na kĩ ona ũturutaga nĩ gũtuĩkaga nĩ ũrĩ calling no wa warimũ ucio naguo angĩkorwo ũtetĩtwo nĩ ũkũhũma koguo mahua maku na nĩũrutĩte wĩra mwega mũno na nĩtũkwaria ũhoro ũruo ona gũthomithia ciana iria tũreta slow learners wĩru wa Kameme TV nĩ ngatho nĩ gwĩthĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na twĩna mũndũ gwĩtwo Florence na no ũthi na mbere na gũikara thĩinĩ wa mũtambo tondũ nĩ gwĩbundithia maũndũ merĩ kana matatũ mũno makĩria angĩkorwo kĩrĩ mũciari hau na wĩna ciana nini ona ciana nene nĩ ũgũkorwo agĩtũtarĩria tũgĩithia na mbere no gũkũnengeria ciringi 1,100 ciringi 2,300 ona kana ciringi 10,000 harĩ thĩinĩ wa M-Pesa yaku paybill nĩ 137171 account name ũgekĩra kiugo kwa Ndemwa K na ũgekĩra ciringi ciaku 99 na nĩngakũnengeria ciringi 2,300 ciringi 100 kana ciringi 10,000 nĩ 137171 account nĩ kwandĩka kana nĩ gwĩkĩra Ndemwa K na ũgekĩra ciringi ciaku 99 ngakũnengeria ciringi 100 ciringi 2,300 kana ciringi 10,000 kahinda gatarĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnengeria mũhotani witũ Shekeri ciringi 2,300 kana ciringi 100 ona kana ciringi 10,000 ita bonus kana ũgakorwo gĩkĩnengererio tũgathie na mbere na kũmenyithia ciĩgiĩ Span Institute of Technology kũrĩa ũngĩtwara mwana waku nĩgetha ahote kũgĩa na kothi ingĩmũgarũrĩra mũtũrĩre na akorwo agĩkĩgĩa na
Ogi wa githomo mwandikithie Span Institute of Technology College ya Kiriu iri kuria county ya Murang'a haria Keno opposite Golden Palm Hotel. Mwana athomithagio to kuhituka kigeranio tu ni aheagwo technological skills akaima akiri njorua na courses ni cia business, engineering, accounting, fashion and design, artisan na craft courses ta welding ni kwa gushinirira, electrical ni gwira wa thitima, mechanical, tailoring na kothi nyingi. Arutani othe ni qualified na igeranio ni cia neke na intake ni rathi na mbere na tigaire vacancies nini muno kugwo oya mweke uyu nigetha ndukai gukihingiririo ja na Span Institute ni makoragwo na arutani aria me qualified tugo ndagikwira na mena hostels cia anake na airetu ndwakige mwana muci ona gikorwo kiri na D kana D- guku ni aguthomithio artisan courses na murutwo eyandikithia kothi ya miaka 3 ni aheagwo driving courses free of charge me haria Keno county ya Murang'a hakuhi na Golden Palm Hotel. Namba ciao cia thimu ni 0708 734 848 0708 734 848 na no mumarore kule rwendeni rwao www.spaninstitute.ac.ke otugo ndagikwira kwina kothi ciothe cia moko na icingi na grade ciothe wina grade yothe no uthie kure mwena wa Span Institute na marihi ni mabashirire ni undu waku we muciari kugwo mahorere thimu muthenya wa umuthi weyandikithie intake yo iragithie na mbere nditwa ithina mbere na kunyitanira na Florence Wairimo wa Kanyeki na ririkana no utwaririo na kuria mitambo-ini itu ya Kameme TV tukiri live dona Catherine Murugi kaiga thini wa mutambo arani korekeria ti Kanyeki ni wa ajira ali correct ritwa riaku na twagithie na mbere tondu no iga riu ni wanjiriria primary primary ndamiambiriria riu ndi mugima ngimenya na ya ndambiriria ni tondu wa ciana ici ndira tuition aciari ao ni ma request mare ciana na ndungigika uguo tari na registered institution koguo ngiregister na ngiambiriria ru guthomithia so thaa ici twina ciana quite a number cina dyslexia na ciana iria ingi regular in the primary section but aria ingi thaa ici aria maingirite a dyslexia ni aria me high school. Haya riu ni undu wa mundu raigwa ritwa hihi ritwa ria mbere kana ria tondu ni njugutire kindu gitari ritwa riake ria twari uhoro wa dyslexia ni kuga atia ni wathe ni wathe wa mathomo ni mwana akoragwa hana atia ena wathe uyu. Okay, dyslexia na gikuyu ri tungiuga ni mundu ura thinika na uhoro wa guthoma na kunyita kiria thoma. Koguo ni kuri ciana thiaga ugakora we ndangihota guthoma ni akinyire class 8 na bado no areka atia ndawe guthoma ungimunengera ona to simple sentences ndangiguthomera na ni kuri urio ngithoma no ndananyita kiria katia athoma ndananyita kiria thoma na ni kuri uria wamunengera ciugo ni guthoma no thina wake ni spelling. Ungimunengera kiu athoma ungihinga ibuku cokio mwire andike hau ni omuraniro niguo kwandika is also ni kuri ciana thina ucio wa kwandika wakora nginya ku hold grip ya karamu ena thina but iyo ni different, it's another learning disability ucio no itagwo dysgraphia kugo ni kuri hihi mathina matiganite ma mathomo no umwe ni dyslexia ni kuri iyo itagwo dysgraphia iyo yara handwriting indo aria itirathomeka ni ya ndagitari icio na ni kuri riu ingi ya dyscalculia iria ni ya mathabu. Niguo na mwana amenyaga mwana amenyekaga riu riria aranjiriria mathomo make mostly dyslexia ri ungimenya mwana na dyslexia aingira cukuru tondu gutire mundu ciaragwo guthoma ona cio genius koguo guthoma ni kurutwo guthoma koguo ni uthiaga ugakora he kana karutwo sound a karamenyita no gekaria inyu mwe sound no mwina kuria sound na ndari aranyita no kana ona ni muthire ni athire PP1 arikia athie PP2 arikia no na kingira grade 1 wakora nginya ngi ndirareherwo thaa ici mwana kindu grade 3 grade 4 na bado
ndari amenya sounds guthoma sound. Oh, okay. Nĩ ngatho mũno nĩ gũgĩtũtaũra na gũthathaũra na njĩra ĩyo, na no tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe na thĩinĩ wa icicio itũ twakĩona rĩu thabarĩ ya mũndũ gwĩtwo Liz Wanyoike nĩ arĩkia kuma kũrĩa mwena kana mwĩrĩ wake nĩ warĩkia kuma kũrĩa mwena wa Nibs. Rĩu tũrũrũnganĩte tũrorete kũrĩa thabarĩ ya nginya kaunti ya Murang'a kũrĩa Gatanga nĩkuo arakĩhurũkio kana nĩkuo arakĩoya kana thabarĩ yake ya mũthia nĩkuo tũgũkorwo tũkĩmũhurũkia mũthenya wa ũmũthĩ. Tumanirie na msafari kuma kũrĩa mwena wa mũciĩ wa gũkĩhurũkia mĩĩrĩ kũrĩa Lee Funeral Home twagĩũka Thika Road nĩkuo nĩgetha arutwo na ciari na arĩa marakĩrutanagia wĩra na Liz Wanyoike kũrĩa mwena wa Nibs Technical College, thukuru ĩrĩa nĩwe warĩ mwambĩrĩria na thingatanĩte nayo tondũ arĩ very passionate kana nĩ arĩ na wendo mũnene mũno wa gĩthomo na ona preparatory yake nĩguo akĩmenya ona nĩ kũrĩ na andũ angĩ megũkiumĩte kũ na thaa ici rĩu tũgũthiĩ kũnyitanĩra na family yake na arata kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩgetha tũmũhurũkie na gĩtĩo kĩrĩa akĩagĩrĩirwo gũkorwo nakĩo tondũ ririkana o tũrĩa ngwĩria Liz nĩ akĩhutĩtie mĩtũrĩre itũ na njĩra ĩtiganĩte. Koguo ũguo tũrakĩona nĩ ngari ikĩrũrũnganĩte na arakĩheo ũrĩa tũngĩta gĩtĩo gĩake kĩa mũthia tondũ nĩ aratũhutĩtie na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, nĩ ararĩ gĩtugĩ, nĩ aranyitĩrĩire bũrũri ũyũ na njĩra nene, koguo nĩ gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Koguo o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũnyitagĩra na ciakĩhanda thenya tũgũkorwo tũkĩrĩ live ĩmwe kwa ĩmwe kũu, koguo we ũkĩrĩ hau no ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩkĩnyitanĩra na ithuĩ tondũ ririkana tũkĩaria ciĩgiĩ gĩthomo nĩ ararĩ mũndũ very passionate hakinya nĩ mathomo. Koguo na nĩ na institutions nyingĩ mũno makĩria iria arakĩrũgamĩtie na ararũgamagĩrĩra ta Nibs kũrĩa na mwena wa Liz Wanyoike preparatory na ona gũthomithia ciana nĩ arasponsaga ciana iria itakĩrĩ na ũhoti na ona gũkorwo nĩ arakĩrĩ mũhũri wa biacara njorua na mũndũ atũngĩgĩta philanthropist na agĩcakaywo nĩ family yake. Of course nĩ morĩirwo nĩ mũndũ wao wa hakuhĩ na ona ahũri a biacara bũrũri ũyũ na ona atongoria magakĩmũcakaya. Ona ithuĩ gũkũ ta Kameme TV tũgakĩigua nĩ tũrĩirwo nĩ mũndũ wa ngoro mũno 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 makĩria na mĩaka ĩyo araikarire thĩ mĩaka ĩyo 37 na gũkĩrora ona ũgĩkĩrũmĩrĩra thabarĩ yake ũrĩa akĩanjĩrĩirie na maũndũ marĩa ahũranĩte namo tũngĩkiuga beating all odds gũgĩkinya hau akinyĩte nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩgĩbundithia kuma kũrĩ thabarĩ yake. Koguo gũkũ nĩ mwena wa Thika Road tũrũrũnganĩte all the way nginya kũrĩa kaunti ya Murang'a ya Gatanga kana kũrĩa mwena wa Gatanga constituency kũrĩa egũkorwo agĩkĩhurũkio na andĩki aitũ mohoro me kũu, ahũri a mbica aitũ me kũu, nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkũmenyithia o ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ tũgagĩcokeria thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha tũkĩarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo wathe ũyũ wa gũthoma wa disorder. Koguo wĩgani wa kũnyita na gũtaũkwo na hihi njũrie he ciana ithiaga igeragĩra mathomo maya mũciari kũmenya mena thĩna ũyũ aingĩ nĩ aciari aingĩ ndiũka nĩ gũkorwo in denial no angĩ makauga actually marĩmbagwo makĩrwo nĩ lazy nĩ kĩgũta nĩ mũgũta ũyũ ndanyitaga no kĩrĩa rĩu kĩndũ nĩ twĩkoraga mũndũ agĩtwo nĩ mũkĩgu kaingĩ ũrakora nginya arimũ enyewe nĩ matiramenya mwana ũyũ rĩ nĩ thĩna enaguo na nĩ ũteithio arabatara tigo putwo down tondũ ciana dyslexia kaingĩ rĩ ũkoraga nĩ ũhoro wa nĩ hereditary. Okay, koguo no ũkorwo wĩ family-inĩ nĩ ũndũ wĩ family-inĩ genetic. Okay. But mwana angĩteithio aheo interventions ũngĩkĩmenya mwana ũcio ena gathĩna kau na ambĩrĩrie gũteithio nĩ mateithĩkaga no kuona maica mao nĩ macenjia. Koguo mwana ũrastruggle gũthoma nĩ ũgũkora rĩu nĩ aragĩthia gĩthomaga onogo nĩ pace yake ndĩkĩhana ya mwana ũtarĩ na dyslexia rĩ nĩ mamenyaga gũthoma. Rĩrĩa tũkwaragia nĩ ngũkwĩra nĩ directional dyslexia atĩ wena kũnyita directions koguo gĩkwĩra gera raiti we nĩ wahĩngĩcĩka. Niĩ rĩu wambĩrĩria icio na gũka gwaku maita matano gũtikũmaanisha atĩ nĩ ngũnyita. Nĩ ndamenya koguo we rĩu no wĩrĩirwo ũrĩa njĩkĩte rĩu nĩ imenyete gũkũpa
na ici GPS nĩ irandeithia mũno thaa ici. Google we he kindu keneire nĩ technology rĩ nĩ niĩ okoire mũno tarũ ndi ndoka gũkũ but mũthuri wakwa nyandĩkĩire njĩra ũguo otherwise nĩ tũngĩikarire nĩ ũngĩgwetereire kana ngakũhũrĩra ngakwĩra na nĩ kũra ũrire na nĩ kũra njũrire na ũmenye ndũkũnjĩra atĩ wakinya kĩrĩa turn left turn no njĩre wona building ĩyo rĩ ũthiĩ nayo ũguo. Are you serious? Kuguo wena directions kuguo nĩ wahĩngĩcikaga mũno ũngĩgataũkwo ona thais ndĩ mũgima nĩguo ndĩramenyire atĩ rĩya after gũthoma ũhoro wa dyslexia nĩguo ndĩramenya nĩ ndĩ directional dyslexia. Wow. Okay. Kuguo hihi na nĩ njũ ũrutani ũyũ nĩ ndĩ bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ andũ maruta tondũ angĩkorwo nĩ tũrĩ na arutwo mahana ũguo rĩ nĩ wega magĩtangĩkorwo tondũ twanjire nĩ makorwo very bright. Yeah, they are very bright, they are very creative, they are creative thinkers na they see the bigger picture. No gũthoma na hau nĩho na kũnyita koguo mendaga ona ũngĩreherwo mwana ona ngoro wareherwo grade 5. Okay. No wareherwo mwana grade 5 ũkũmũiga grade 5A no rĩu no mũhaka ũmũ assess we apart from assessment ĩrĩa ũgũka ũreheirwo rĩ no mũhaka we ũmũ assess ta mwarimũ ũmenye harĩa arĩ wambie nake kuma harĩa arĩ koguo he kĩndũ twĩtaga interventions na pull out as much as arathi na mbere na grade ĩyo rĩ nĩ ũreka kĩndũ gĩtagwo interventions remediations no kamahe accommodation. Tondũ angĩkorwo rangi wa mathabu 10 ũmũhe mathabu 10 onake na nĩ mathabu ndaheana mathabu example ya mathabu ĩkorwo nĩ mathabu 10 ataranyita rĩ nĩ ũkũmũte koguo no mũhaka mwambe mwĩke nake. Okay. Wambe wĩke wĩ wika ithabu rĩu one mũcoke mwĩke nake acoke eke wika nĩguo ũtigĩrĩre nĩ anyita na ũkĩmũhe rĩngĩ ũmũhe matatũ rĩu ũthiĩ ũkĩongagĩrĩra o kahora koguo wĩra wao no mũhaka you divide it into small chunks. Na koguo nĩ ũrabatara gũkorwo na patience kana wetereri mũingĩ mũno but kĩndũ kĩega nao mekwĩmenya ũngĩ-explainĩra mwana ũyũ emenye na amenye thĩna wake na amenye ũrĩa angĩ-cope na thĩna ũcio. Okay. Niĩ nyonete tarĩ the best work now. Okay. Mangĩtaũkwo nĩ atĩa kũra na rĩu mwana anjagia gũtaũkwo ta rĩu ũngĩmwĩra na mĩaka 5 nĩ egũtaũkwo mwana we na mĩaka 4 ndekũnyita nĩ atĩa ũramwĩra no we ta mũciari rĩ ũngĩthiĩ ũmenye mwana waku ena thĩna rĩ nĩ athiĩ ĩyo PP2 na nĩwona kũringana na indo iria ciothe thomithĩtio rĩ ona ũngĩmwĩra eke homework gũtirĩ kĩndũ anyitaga bado ũthi warie na mwarimũ ambie gũteithio hĩndĩ ĩyo. Okay. Mwana ũcio no ateithĩke nĩwonaga nĩ mareka atĩa nĩ marahingũka. Okay. No thĩna ũkaga rĩrĩ ciana cia dyslexia ũkĩmathomithia ũmathomithie ta arĩa angĩ o ndũkameheranie na arĩa angĩ koguo thukuru nĩ ũgĩta wĩna andũ othe wĩna ciana ici ingĩ iranyita na aya mena dyslexia. No ndĩrauga atĩrĩrĩ mwana ũyũ ũngĩmenya ta rĩu thaa ici ndamenyete gũthoma rĩ ũthi ũmũthomithie ũrĩa ũrathomithia arĩa angĩ harĩa blackboard-inĩ rĩ nĩ ũkũmũte nĩ ekũũra. Koguo no mũhaka ũmenye how to involve all the senses ũgĩthomithia mwana ũcio. Okay. Koguo ũmenye kana no ũkorwo na ciana 5 dyslexic cina the same age no ũrĩa ũrathomithia nĩ different all the 5 nĩ different ũrĩa ũkũ approach ũyũ nĩ different no ũyũ na different no ũyũ na nĩ different no ũyũ. Koguo ũyũ he ũrĩa ũngĩ ona nĩ ekũnyita. Okay. He ũrĩa ũngĩ afeel nĩguo gwĩka atĩa koguo nĩ gũkũringana na nĩ matiganĩte othe no makorwo mena mĩaka 1 me grade 1 no o mũndũ eki level ya nĩ very different. Na hakinya nĩ aciari rĩ tondũ rĩu ĩno nĩ aspect ya mwarimũ ta rĩu we nĩ wĩrutĩire tondũ wa mwana waku ũrĩa waikũrie kĩrĩa mũciari nake rĩu rĩ egũteithĩrio ta rĩu CBC ũrĩa yũkĩte rĩ tũrarutithania wĩra ithuothe hena mwarimũ hena mũrutwo hena mũciari nake rĩu ekwĩhota atĩa gũkorwo akĩmũteithĩrĩria. Kĩndũ kĩa mbere nĩ njugaga na njĩraga aciari nĩ rĩrĩ twambe tũmenye dyslexia ti ũrimũ. Okay. Dyslexia ti ũrimũ na gũkorwo wĩna dyslexia rĩ ti kuga ndũngĩnyita
muthomithirie niguo ureka atia niguo uratofautisha na kidogo ugakorwo we ri ni uravatara individualized attention gukira yangi matari na dyslexia especially mwena-ini wa mathomo ijuga njiraga aciari wamenya mwana waku ungika detect wone mwana waku ena thina mutware assessment abe athuri ne guku Kenya tuthia kise they are the best kise niku Kiseme Kasarani. It's a government institution and they are the best. Recommendations here on assessments here already. Ni the best. Eruga ke the whole world kana Kenya Institute of Special Education. Kenya Institute of Special Education. All right, makorogo me the best. Na ni free. Ndukurihio. Kira nyona ni mavataraga ringi ukibook appointment. Mwana waku ni athi assesswo. Atuika assessed. Ekiambiririe ku get interventions as soon as possible. Tondu ni nyonaga struggle na mwana wina tumiaka wina dyslexia wina dyslexia ni nyonaga agi struggle kunyita gukira kaka kanini tondu ona information ire uyu arafatara gu catch up nayo ni nyingi gukira uyu munini uria ukumenywo tene the better no guteithika tene alright kuguo muciari anginote ambia thie riu access ndake ihuririe angikorwo ni mwana kuri mutwarite ni cukuru njega tondu ningi ni gukorwo kwina an issue of mwarimu ringi agakorwo ti trained guthomithia ciana icio nyinyi kugakorwo ciana icio citirai ni kirathi giothe kina thina no ungikorwo cukuru ire twarite mwana tondu kaingi ukoraga muciari aracenjia mwana kamuruta guku kamutwara guku no ura transfer thina o uria mwana arari naguo kuria no guo gutransfer guku ungi ugi identify ugirora one mwana waku ena signs kaingi ukoraga ni maragia macereirwo akacererwo than age ria giro no gukorwo akiri kona ringi ko ine ni reteta milestones yake hii cia kwaria ni egukinya acereirwo ru ungikora mwana ni athie cukuru mwena-ini wa mathomo ndaraingiria ni wega athie assessment na juga ona kabothi umutware ukore ndari ukira wikarage nawe you know arimu kaingi tuga eterera ni aku catch up in the process of kumwira ni aku catch up akoni ku lose tondu miaka no irathie gikagate na mwana uyu ri as much as tuna ni makoma makimenya they can tell that they are different they can tell ni amenyaga ni ndihana tari angi tondu atwara wira hari uthio makwo ndananyita kindu nona na ni mambagia gucaria kindu kingi haria mangigia na a sense of belonging na nikio thia gukora mwana arari mwega no akinya ringi kirathi kingi ni ambia kuingira into drugs ni ambia kuingira into peer pressure tondu ni arenda handu egwitikirika handu egwitikirwo uria hana ogo ni ciuria kirathi kiurio we ndangicokia ona riri oi tondu ni aretigira ki niguo kuheana the wrong answer no angimenyeka tene na mwarimu uria wamenya mwana waku ena dyslexia cukuru ire ramutwara menya kana ni dyslexia friendly umone kana nimekuhota gikate ndagakorwo no gusukuma mwana arikie thank you muno ni njui matha maitu ni magithi na ihenya muno no hindi mundu angenda tondu no ni njui ni direct andu kana andu ma turethomithia tondu ni tuthomithagio muthenya mundu anginyitanira nawe atia no njokeria andu eri ngatho na time iyo na karoga indo-ini gaka gakwa gaukorwo na cukuru ri hena andu aria matuikite involved hena muthuri wakwa John Kanyeki ni akoretwo very supportive na mutumia ungi uria ukoretwo ni my mentor ni njui ndarakigwa githungu ndangigwa gikuyu etagwo Kelly she's in the US but she's been a mentor and very supportive when it comes to matters dyslexia and also helping me with githomo na hena my brother tago Joseph Mugai Reverend Joseph Mugai wa St Mark's Kid Pharmaco ona Kenya akoretwo anyitiriire muno mano ya maroni magaitika so thank you so much my brother then my sisters in law na ona my sisters aria tuciaranirwo nao na brothers na dena muheshimiwa Evangelist Nugari ni akoretwo agiteithia muno especially go sponsor ciana icio cina dyslexia dena twana rehete last year
na thengio tondu na ni akirihaga wega tutigianaga ni ateithĩtie nĩ ngenete. Mũndũ ũngĩenda kũnyita no ahũrĩre thimũ 0720 17 25 28 kana ahũre 0722 446 876 kana ona nĩ tũrĩ Facebook page ĩtagwo St John's Bright Hope. Na twĩ Ũthĩĩro gĩcagi. Ũngĩenda mwana waku ekwo informal assessment na nĩ ũrenda kũmenya kana nĩma nĩ dyslexia nayo, for now I'm doing it for free tondu na niĩ course ĩrĩa ndĩreka is fully sponsored. I'm giving back to the society. Yes. Thank you muno Florence, twethomithia muthenya wa umuthi na urathimwo na wongerwo matuku maingi tondu ucio ni undu wa kwirutira muno makiria na ni uraruta wira mwega. Asante sana. Thank you. Niguo. Burori wa Kameme TV icio ni ciigi githomo na muno makiria murutwo kana mwana uria wina anyita hina njira ya kahora no akigwa ena kindu gitwo dyslexia ungi suspect ena guo no aranirie na Florence ni agukonia makinya maria ugukorwo ugigikinyukia. Turete ukinikiria tabarira itu ya muthenya wa umuthi na tukirikiria ni kwina muhotani witu wa ciringi 100 ciringi 300 no ndakiona tukiri na mbica cia kindu gigwitwo thabari ya muthia ya mundu gwitwo Liz Wanyoike mutumia ngatha muno makiria na no tuguthi na mbenda kunyitania na andikitwa mohoro na huria mbica nigetha tuthi tukimuhurukie kuria mwena wa county ya Murang'a kuria Gatanga no ndukirio hau no negerie muhotani witu Shekeri cia kiru nawe haya thini wa 137171 account name ni Ndemwake na ciringi 99 ugakorwo ugikihotanira ciringi 100 ciringi 300 kana ciringi 10,000 cieta bonathi haria thini wa M-Pesa yaku ni njira huthu muno makiria. Haya tutikire nigetha tukorwo tugigitiriha nigetha imwe kwa imwe riu tugikinyukie tuthie full blown kuria mwena wa Gatanga gagucokeria ngatho we mwiroreri ni kunyitanira na ithue ona mundu gwitwo Maina Kihumo tondi gikoragwo ndi wika na gaicokeria gene itu ngatho rothe makinyitanire na ithue na ona timu itu rege tuteithagiriria gutiga riu na thabari yo ya mundu gwitwo Liz Wanyoike nigetha tukimuhe gitio giake kia muthia tumuhurukie. Ngai yenda na tutanahira tukonana muthenya wa rucio muthenya wa Wednesday no nginyanagia na hau gakwendithiria muthenya mwega wina umithio urorima agukumia no matter what no nginya twitume na tuthie na mbere na gwikira kioririkana mwathani ni arathimaga wira wa moko maitu.